muno nindirakwamukira wega na guku kaunti-ini ya Murang'a onakuo muingi uri ona mawoni matiganite iguru rigie ndereti iria tanyitwo gugatwarwo bunge-ini ya Senate muthenya wa rucio igie kuhagurwo kwa munini wa President Rigathi Gachagua. Ni ndereti ihiuhitie ciande guku bururi-ini na ni ndereti itanyitwo gukorwo igikinya muthia muthi wa aramithi riria bunge ya Senate igakorwo igitua itua ria muico. Na twina andu anini tu guku kaunti ya Murang'a ukwambiriria na ritwa riaku guku ni Inoro, twire woni waku ni uriku iguru rigie ndereti ino. Amaritwa njitagwo Kabithia Gitao, imete mwena wa St Mary Kiharu na ndi mwikari wa guku. Hakwa ni njuge Gachagua no arutwo tondu ariri wira wake wa utongoria ti mwega, ahuthite utongoria uru muno, na nie ta Gen Z ndirakena. Twenda mundu agikorwo haria iguru ena voice for the young generation. Thengiu muno, ucio ni woni wa andu ethi. Twina muthuri ungi haha, ambiriria na ritwa riaku, twire woni waku na ritana riaku kwi bunge ya Senate ni ririku urorete haria. Ni njitagwo Alex Githui. Ni uria ingiuga ikiria thirikari ya nene iratumira mbeca na mabango iria itabatie ta mabatie gukorwo magitumikira muingi mathaa ta maya, no maundu maria mareka ri matirakenia andu, na uguo no guigiwa. Horo wigie ndereti ya munini wa President Rigathi Gachagua kuingatwo ndereti yo ibunge-ini ya Senate, woni waku ni uriku kana ihoya riaku kuri senators ni ririku? Ni ndingiuga Rigathi athie to mundu neka mistake hana haria na akoherwo na makaendelea kuruta wira wega. Kuri ngiuga ni maikare thi maiguane haria ekite uru ri ndakirungu. Thengiu muno, thengiu muno. Aturikiririe wambiririe na ritwa riaku, woni waku ni uriku? He maritwa makwa njitagwo Kibuca wa Mung'ora, na kiria ingiuga hakwa ni ati our deputy president Rigathi Gachagua na president witu Dr. William Samuel Ruto twamacagurire marieri maturutire wira no ti makarwe. Oguo kindu kiria ingihoya na kindu kiria kina bata muno ni kuigwa kihoto kia murimi wa macani, murimi wa iria, murimi wa kahua gikirumirirwo. Oguo ria ingihoya Senate ni ati muno kihoto kia deputy president witu Rigathi wa Gachagua kionekane na mamenye ati gutiri hitia ritohanagirwo. Oguo ni hakwa uhoro wa kuruta deputy president ni mare ko maturutire wira ni ndiraregana naguo, na kindu kiria kina bata muno mukenya ri na bata nakio ni ati andu acio maturutire wira tuigue ciana citu igithoma, wakana ni githomo kia university ciana wakana model ni roro wega icokerwo nginya tutigire ciana citu cia thoma university itari na mathina. Wakana ni githomo gia secondary kia primary oria gibaki atigite athondeka maundu ni matigia guthukia, tutikwenda mbara. Rigathi ni arekwo arute wira. Asante. Thengiu muno. Twina muikari ungi ritwa riaku na njira nguhi? Hamarito makwa njitagwo Patrick Njuguna na ngoro guku Murang'a. Uga wakwa hari maundu maya makuhagura deputy president matiragenio na hanini, na ithuĩ twita muingi bado ni undu wa nginya thakame ĩrĩa itikie hindi ya Gen Z tutingĩenda kuona maundu ta macio ringi, na nikio turahoya mutongoria wa bururi maiguithanie na munini wake matwarane wega. Thengiu muno, thengiu muno. Ucio ni uge wa aikari guku tauni ya Murang'a, ti uge wa session ya Inoro TV, na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiro ngucokerie mwaro muthie na mbere na tabarira.